Atĩrĩrĩ mheshimiwa, Ĩĩ. Mwĩ ta atongoria ethĩ, especially arĩa moete iturwa citiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, ndiũĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mũthomete kũhĩtũkĩra ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na mũikarĩre wa mũtongoria Raila Odinga? Wa mbere nĩ kwĩrutĩra, tondũ ririkana mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ mũndũ wanathiĩ nginya njera, akohwo nĩ ũndũ wa kwenda tu o kũramata na kũnyitĩra bũrũri wake. Na wake nĩ atũthomithia ũhoro wa gwaka kĩama, kĩama gĩgũtũra. Kĩama kĩa ODM kĩracelebrate mĩaka 20, na gũtirĩ kĩama na Kenya, gũtirĩ kĩama gĩkũrũ gũkĩra kĩu. Na kũhe maũndũ maingĩ mũno tũthomete mohoro wa kũnyitĩrĩra kĩama na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo agitation na kĩndũ gĩtagwo to keep the government in check, nĩgetha ĩhote kũnengera andũ maũndũ marĩa yamerĩire. Na kũhe maũndũ maingĩ mũno tũthomete. Na wa gatatũ nĩ ũcamba, tondũ maũndũ maya namo matiendaga mũndũ wĩkĩguoya. Bũrũri ndũngĩkorwo mũndũ opposition, ndũgĩkorwo mũndũ kĩguoya ũhote gũthiĩ kũndũ. Koguo ũhoro wa gũkorwo atĩ ena ũcamba na ena nĩ acokanĩrĩria andũ na nĩ ahota kũ development ya bũrũri, niĩ no nyende kũhe nĩ maũndũ thomete, na macio ĩyo nĩyo legacy ya Raila Amolo Odinga. Atĩrĩ mheshimiwa, Ĩĩ, baba witũ. Demokrasia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hĩndĩ ĩyo yothe yagwetwo, ona ta rĩu tawe andũ arĩa mathomeire maũndũ megiĩ watho, demokrasia yagwetwo ndũngĩhota kũmĩamũrania na Raila Odinga. Nĩ ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũtua kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ demokrasia na gũshape democracy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, tũrahota atĩa kũnyitithania na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe Raila Odinga na democracy na kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ? Wa mbere ririkane atĩ ongorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrũĩra kĩndũ gĩtagwo multi party, gũcoka harĩa mbara nginyo, o kuma hĩndĩ o kuma 1982, coming all the way nginya kĩndũ gĩtagwo tũkĩheo bũrũri ũtuĩka multi party, nginya harĩa gwatuĩkire rĩu nĩ gwekwo ithurano cia mbere 1992 cia multi party 1992, gũkũ nginya gĩthurano kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo 2022, Raila nĩ akoretwo e mũstari wa mbere o kwenda ũtongoria, na wa kerĩ ona gũthondeka mawatho marĩa marĩa maimanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo constitution. Gũkorwo no ũrore atĩ Raila arũgamĩte maita mana, na maita macio mothe mana nĩ athiĩte igoti-inĩ, na acirwo athiĩ igoti-inĩ, ona acirwo igoti-inĩ, igoti rĩkamake decision cia bata mũno, makĩria nĩ ũndũ wa kũkosoa IEBC nĩ ũndũ wa mĩkĩre yao ya maũndũ. Nĩ kũrika 2017 gĩthurano nĩ kĩatuĩkire gĩcokerwo, tondũ nĩ kĩahanire igoti nĩ rĩarĩ rĩkĩona onongorwo maimĩrĩra mako nĩ maroneka, process ya ũrĩa maimĩrĩra macio moneka nĩ mena nganja. Na ũmũthĩ ũyũ, mũrata wakwa, ngwĩre atĩ tũrarĩra wĩra wa Raila, especially maũndũ megiĩ ithurano. Kwa mũhiano, ithurano ũmũthĩ, na nĩkĩo ũronire 2022, niĩ ndĩ wakiri na nĩ njĩra macira maingĩ mũno ma kĩndũ gĩtagwo election petition, no 2022, gĩthurano gĩa 2022 gĩtirarĩ na macira ma electoral ma kĩndũ gĩtagwo election petition kĩa president. Nĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ahotwo rĩ, arahotwo mũthenya na akerwo ahoterwo ũrĩa ahotwo, tondũ ririkana mawatho twacenjirie na maũndũ macio mothe anjĩtĩtwo nĩ Raila, na atĩ to an extent that atĩ gĩthurano kĩambagĩrĩria na gĩkarĩkĩra thĩinĩ wa police station. Na koguo ũrĩa waiguaga in 2007 atĩ Tharaka Nithi atĩ andũ ngiri magana nĩ mahũra kura, na andũ acio matirĩ registered ũndũ wĩtwo Tharaka Nithi, maũndũ macio matikoneka hĩndĩ ĩngĩ. Na koguo nĩ gũkũria watho ta wakiri, he maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. No njuge nĩ contributed na njĩra nene mũno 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 gũkũria kĩndũ gĩtagwo watho wa election, na nĩkĩo ũrona bũrũri witũ ũgũthiĩ na mbere kũgĩa thayũ, tondũ andũ matikarũa rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ithurano, tondũ ithurano nĩ predictable, the process nĩ clear, na outcome nĩ verifiable, na koguo ona macira makanyiha, ona ngũi ĩkanyiha. Mheshimiwa, kũrĩ na andũ moigaga atĩrĩrĩ, nĩguo ngũrekererie, atĩ Raila Odinga, one, he is loved, and two, he is misunderstood. Ũhoro ũcio no wĩtĩkĩranie naguo? No njĩtĩkĩre naguo, tondũ ririkana naguo mũndũ nderagwo nĩ andũ othe. Na gĩthagathago kĩa siasa he mũndũ ũkwendaga na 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 nongi akakaũkwenda tondũ ena mũndũ ũrĩa arasupport. No rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ endaga akarorwo na njĩra nyandandũku hanini, ũkaroraga wega ma mũndũ na ũrĩa atiga ekĩra bũrũri. Ona we mwenyewe ti mũndũ ti andũ makwendete, ona wewe thĩinĩ wa kũmemerekia, no legacy yake nĩ maũndũ marĩa ũgatiga patuko makinya maku makuhuruka. Niĩ kĩrĩa ngĩenda kuoya kuma kwĩ Raila nĩ maũndũ marĩa ekĩte mega. Ena maũndũ maingĩ mũno ekĩte moru, nĩatuĩkaga nĩ mũndũ corrupt mũno, o thirikari yoka akagĩa na handshake, akanengerwo mbeca cia mũhuko, agatiganĩria andũ, o thirikari yoka akoya mbeca agatiganĩria andũ. No nyende thiĩ tume hau na tũrore wega wa mũndũ, tondũ wega wa mũndũ nĩguo mũrũmagĩrĩra ona akuĩte, ti ũru wake, ũru wake ũthiraga nake, no wega wake ũteithagia njiarwa na njiarwa iria igoka. Na koguo niĩ hakwa Raila njuge ararĩ mũndũ, na mũndũ no akũ mistake, na mistake ĩyo rĩ nĩ tũkũlearn kuma kũrĩ yo, no tuwe ũndũ ũrĩa mwega ekĩre thĩinĩ wa ekĩre bũrũri, na twĩgathĩre ũkorwo twĩ nake atĩ nĩwe ũkũrĩte democracy ya Kenya harĩa ĩrĩ, na njiarwa iria igoka nĩikahota kũ benefit na agitation yake ya gĩsiasa na gũthondeka mawatho ma gĩsiasa na ona maũndũ ma gĩthurano na na bũrũri ũkagĩa na thayũ. Gen Z nĩ ciramũhũra mũno, tondũ iria nacio nĩwe wagiririe maingĩre State House, no niĩ kana ndingetĩkania nake. Mbara ĩyo ndĩarĩ mbara njega, tondũ Gen Z ingĩathire State House no thirikari ĩngĩoirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo majeshi. Igwĩciria ũguo nĩguo warĩ wendi wa Gen Z, na koguo nĩ wega, nĩkĩo aitania mũndũ wĩtagwo Ruto mangĩenda kĩndũ gĩtagwo broad based government. Harĩ o kĩhoto hau, no thĩna in the process rĩ akĩũraga kĩndũ gĩtagwo opposition, kĩũraga opposition athiĩ mwena wa thirikari. No niĩ ndingĩenda tũmũte mahinda na njĩra ĩyo, ingĩenda tũkenere na tũcokerie Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire bũrũri ũyũ, maũndũ marĩa megũtũra mĩaka na mĩaka. That is right. Nĩtwakena mũno mwe. Ceceni hakuhĩ nawe.